tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Dagoretti kaunti-ini ya Nairobi na thoko ya Oreguruoni kuri Soi ya Muhuro kaunti-ini ya Naikuru. Dagoretti waru ikoni cirendio gatagati ga ciringi 3,800 na ciringi 4,800, kasuku ga kiro 2 gakendio ciringi 100, minji kasuku cirendio ciringi 130, kabici kendio gatagati ga ciringi 30 na ciringi 40, gitunguru kiro kirendio gatagati ga ciringi 120 na ciringi 130, karati kiro 2 cikendio ciringi 60, marigo ma kiganda ngoro imwe marendio ciringi 700, gicagara gikendio ciringi 1000, marenge marendio gatagati ga ciringi 150 nginyagia ciringi 300 kuringana na unene wario. Thoko-ini ya Oreguruoni kuri Soi ya Muhuro kaunti-ini ya Naikuru, nyanya imwe rendio ciringi 10, gitunguru gia saumu gikendio ciringi 30, ndimũ imwe rendio ciringi 10, macungwa makendio ciringi 10, beetroot cirendio ciringi 70, karati cikendio ciringi 50, minji cirendio ciringi 50, nakio gitunguru kimwe gikendio ciringi 10, onayo hoho imwe kendio ciringi 10, nacio kabici cikendio kuma ciringi 20 guthii na iguru kuringana na unene wacio. Na macio ni mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini, nie njitagwo Weru wa Mwangi.